Nega muno ni ndo aguthi na mbere gwikanithio na ndona ciria nyingi muno mwatuma guku thini wa studio na makiria na mwakena ni mutarani kana ni mataro maria twaheo ni mundu gwitwo Bishop Migwi tukia twikurehagira atarani taya kana andu aya mararia magakuhe mwihoko nigetha nayo gakigwa ukiri sawa no tha ici ni ihinda ria tabarira ya kimuri no mbere ya gutwarite muno cio wa kimuri Kenya guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riria thaa ithatu ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji aciari na arutwo makoretwo ihenyaniria gukinyaniria mehariria ma muthia mbere ya cukuru kuhingurwo kwambiriria mwaka mweru ukarenda ya githomo ya mwaka wa 2021 githomo kiracokereria kwambiriria muthenya wa umuthi arutani na arutwo makihinyiririo kana makihinyiririo gwikira kio makiria amwe batie kugomania githomo kia mwaka mugima ihinda-ini ria mieri 7 mwaka gitanyo gutiriho mweri wa gatatu mwaka twerekeire Matukaine ma kwendia indo cia cukuru gatagati ka mucii wa Nairobi mihango ya wendia na uguri ya tinda icacite ona thengia wa gukoro uri muthenya wa kiumia aciari makioneka gutengerania na ndagika cia muthia gwethera arutwo mabuku gatagati ka indo ingi iria irabatarania mbere ya cukuru kuhingurwo kwambiriria Jumatatu ya tariki 26 ni rita ria mbere aciari mekorete na ihinda inini muno ria kuhaririria arutwo gucokereria cukuru kuona cukuru cia hingirwo ta thiko 10 thiru makiuga ni maigite nditi ya maundu. Kids just opened like 2 months ago. We were forced to pay fees. Again now kids are going back to school again. So one week was quite a short time. Wana cukuru cia hingurwo kiumia giki arutwo a form 1 nao magakorwo makiingira cukuru kiumia twerekeire kwambiria tariki 2 mweri-ini wa kanana thirikari ikiuga mibango ni migathike ya gukinyaniria githomo uria kwagiriire. For us in the education sector, we are very pleased that despite what we have come to call the disrupted world, we are still able as a nation to gather resilience and take our 15 million or so learners back to school from the 26th of July to start the new academic year. Ihenya riri ria gutengerania na mwaka wa githomo ria mbiriria haha riguthie na mbere oro kuona arutwo mari na ihinda taria mieri 7 gukorwo magomanitie mathomo ma mwaka mugima. The terms are going to be reduced from 39 to 30 weeks. Minister wa githomo hihi ni gwiciria nditire ngetheire aciari akoretwo kihinyiriria arugamiriria macukuru kugia na wiguano na aciari iguru ria marihi ma bithi niguo gutikae gutuika kuri na muruto kuimwo kihoto gia guthoma. Ngiribotera Inooro TV retore kwa ni Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi karitura ria ihindu wodi ya Naivasha irathiro maracaka ya ikuo cia andu matanyihire 10 ihinda-ini ria ciumia 3 aria makwirire barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru thutha kuguthwo ni ngari rwikaria marakaira kana maraikihoya kuri ruhonge rwa ramati wa barabara niguo mekirirwo mihinga kana bumps mwena wa ihindu niguo kurigiriria mitino ta ino uhoro turaheo na marikito wa mohoro kuma mwena ucio an Ngige wa Nyamu. Mita nini kuma barabara-ini nene ya Nairobi guthie Naikuru itura-ini ria ihindu mucii kwa aciari a John Mwangi mari mihango-ini ya kuhariria mathiko ma mwana wao uria urakuire mutino-ini wa barabara. Mwangi akuire keri ga kiumia giki thutha wa kuguthwo ni ngari iria turataririo ya mukorire mukira-ini wa barabara. Tondu mwana ona ti nduthi ari nayo na ti bara akiraga no ngari iramukora mukira na gugatuika ati ni akua. Ona andu itura riri matahonetie kironda gia gikuo kia Mwangi thiko 4 thutha ucio mbwingi ikaiguika o itura-ini riri thutha wa anake atatu kuguthwo ni ngari mari hamwe magikira barabara aria turataririo mwe wao ni akuite na cia ngeri magatigwo makihonia nguraro thibitari-ini wa Naivasha. Na riu ningi o hwai twika miti-ini ya maombolesi maya ni kuranyitikire ningi riboti ingi na kiangi atatu nao ni maraguthirwo roho ona kiumia tigithiru uguo ni turakaya muno tondu ona acio kwaza umwe ningi ni arakuire riu twina maombolesi maita meri tungiri na andu angi ira mangirakuire atatu acio me thibitari itukarakara muno tondu ri tirita ria mbere ria kinungi turekirithagia babu kinungi na hari araini na Kayole ne twaigite hari raini imwe yuke ikiritwo guo bumps ha hothe no kuma inde hatire harekirwo bumps. Aikari mararirira ruhonge rwa Kenharu mekirire bumps niguo guteithia guthima ihenya ria ngari iria iraharuruka kuma flyover kana kwambata cierekeire Nairobi makiria kimera giko ni
Yeah. It's very sad. Asanti. Nikimuri ndumuna toikeria gitigago ogiakanite ogo tugithie na mbere. Ndenda tugicokereria mweshimwa Mwaura. Nugire nakinyete handu riu Mũgĩkũyũ amenya ati no guthurwo mundu ungi utari Mũgĩkũyũ. Wakiri Njenga nake ni atwira kuma riria twanjĩrĩirie bururi uyu riria independence kana bururi waheirwo wiyathi ndũrĩrĩ ithatu nicio ikoretwo ci haria mbere muno Mũjaluo, Mũkalenjin, Mũgĩkũyũ. Twakiuria atiriri tungigicokanĩrĩra ithuothe tukiuga Mishira nake akiheo tuge riu ke tukihe andu angi ona hatikagia Mũgĩkũyũ hatikagia Mũkalenjin hatikagia Mũjaluo ni tuhe Mũsumari. Hena maundu meri marayumithia hau nabe joki horo wa BBI. BBI ndingirwa ati ndiri na ideas njega macio no makome maheni no hena maundu meri marayumithia. First and foremost takuria gwitu you need more constituencies. No toginya BBI kiatia irehe horo cio tondu IBC ni wega ukanagia mihaka uko na population threshold between 8 to 12 years kuma 2010 IBC ni agikoro igikatia igitejia na no toginya gigerere BBI no toginya by the way toginya article 89 4 ni agiririe gucenjio 89.7 ni agiririe gucenjio ni BBI no 89.4 dia cenjirio dia capture wega koguo ona right now na referendum igihituka IBC ndigikorwo igicenjia mihaka yo koguo nige kikanoni ndirona ihika in the near future ningi andu ne maramenya hena kaundu getagwo balancing gekagwo kuria US ati population iria counties states iria ciena andu aria aingire igathika ikaigarana na turia tunini igatha democracy ya America ikiatia irugame na niguo kuona ta moi mekire muno iro gerrymandering ati andu aria mari aingi mena constituency iria nyini ithuothe kuria Mt.Kenya region twina bunge 67 National Assembly na kuria Senate koguo kaundu kau ni kaundu not so easy to change to nikio raigwira 70 constituency kireho thina bo tondu irona ni atiriri majoritarian rule iyo ekuma kwima one man one vote yoke kwe constituencies no horo of course wa judiciary ni how did it horo judiciary ombudsman how ne gwiciria andu ingiona aria ma support BBI mena thina nao hau uhoro wa formula obviously ni undu wagiru ko gicenjio tondu horo cio na ni ona ni ndoririe andu kana maheago irio kurigana na uingi wa andu kana unene wa thani joke ati tiuria thani yaku nene ni uingi wa andu ngimega na goria andu mahana na joke njuge ati uhoro wa BBI uria urarehe thina ningi munene ni uhoro wa gucenjia githurano tondu ni kuoneka ta kungirehwo niu iguconi wacenjio gatiba andu matengere igoti-ini toria gwekirwo 2013 2012 Mumbi Lenaura na Majanja magicenjia tugika githurano March hau niho ndamehithirwo na hau niho hena thina ona nionire advisory opinion ya kuria gwitagwo African Court of Human Rights and Human and People's Rights ikihutherwo kuonekania tenge countermand uhoro wa githurano na umenye wera githurano kiekirirwo hau ni tondu Moi a proroga parliament a dissolve parliament ria kwenda no gwekirwo date at the second Tuesday keri wiki ya keri mweri wa 8 ni definite ko mundu thamenya hindi yo ni gukwina githurano riu bunge gakorwo ina calendar yake yo nyene no na hau ha judiciary no nyende ko ni tungiracenjiria ati andu aria mara appoint majaji ni Judicial Service Commission kandu kega kareke kire thiini wa BBI ni horo wa utukati we wakiri ndogi practice na JSC commissioner na hari na confidence tare uthi mbere andu aria wandikite wira ko hena maundu macio maingi mothe no in terms of basic structure ya gatiba kwa horo wa manira cenjete na njira nene muno nene muno ria cenjekete uria BBI irakoretwo gi propose koguo daiga sectoral issues no ugende uretikania nacio cia Mt.Kenya region naki no wholesomely president ni arakorwo a concentrated power nyingi muno thiini wa BBI na mundu uria mucokete na andu matirona oguo thiini wa BBI ni murutagwo attorney general tondu araikara honge ciothe ithatu cia thirikari thiini wa judiciary ta commissioner wa JSC thiini wa mubunge ni ex officio wa parliament na ni full minister riu state law office ni ministry kwa mundu ucio acoka haria George wari na riu no tugatheririe muno tondu turaheo mbeca no ni turore wega bururi witu muthi mundu ungiangewa uthamakire agokorwo agitimwo nu
omuthe no tuge twe na president Uhuru ni witu rero cio kungio mundu ungi utegukorwo hau hatucoke undu ungi na ni gwenda kuga hau ati ni turacenjia conversation mundu gwitwo Njenga wa Wambui witu tondu riri ni tuonete ukorwo na president ti kuga ati maendeleo mothe ni meguka na ni manjitikanie na wakiri Njenga akiuga atiriri mundu gateithie muku no mwene ugeteithia no riu ndeithanio no iha bottom up leke andu makorwo nio marerutira biashara o ene negira andu credit uria Kibaki ekire thirikari-ini yake nigetha mundu uria munini okorwo andu aingi guhe statistics na uthikiriria hanini tondu ni gwaria twina bururi witu wa trillion 10 icio ni dola billion igana rimwe out of andu othe akenya million 50 to ni marakinya ari to tuciaraga ciana o million imwe o mwaka ari kuba turi na itituke netuthiete twale 47 billion ndena maturahingia million 3 ri hena dollar billionaires 90 only ithuo the turashe ya trillion imwe ratigara dollar billion 10 na andu aria magitwo dollar billionaires na millionaires Kenya eno ri ni andu 8,300 na nigetha we ukorwo wina utonga wa top 1% egecuje kemwe hari igana wayo ukorwo wina net worth yani indo ciaku ciothe ituranirwo rihite mathire milioni 2 na 200,000 andu aria monaga 50 mweri ni 3/4 ya andu aria othe marikitwo thirikari-ini koguo bururi uyu witu ni very unequal tucoke rutoke uhoro wa njorithia andu aria maraikara the wa poverty line Kenya no ati ni athini ni andu milioni 16 acio ni andu aria mona ciringi 200 per day guikuruka nathi ungiona igana rimwe ona ni makiria ya uguo na biashara iria ciretwo riu ni cia muhasura ni cio ici turaiga ni biashara ni milioni 15 biashara ta milioni 4 ni cie sama organize ni kwa mundu na kawabici ine ka mathabu make no kenda ri kana cio datigara hau uguo ri ni cia andu acia angi ayagi yani mundu mothe ni plumber ni ona wira yani hand to mouth na andu aya ari mona gatagati ka ciringi 200 na 3 o muthenya ungikorwo ni ugukana formula ya guteithia andu aya mona giciringi 400 nginya 600 ukuongerera GDP ya bururi uyu na 4.5 trillion to 5 trillion no na mechanics cio na uguo ni uhoro wa kuga atiriri kindu gitagwo value chain waje ugia atiriri mundu uria wina kahua gitina kimweri kana ikihua kimweri araruta kilo 2 ugiota tukuciongere cikoro cia kilo 5 10 uyu wina ng'ombe ira twikania kilo 8 nyamari agihota tukumenoranoria nigetha amithinjire wega amirimire wega amitumberie yume igana ria 50 ruwaro ruharo wa kurukia jari to ni gututeaga rira tondeka leather industry ucoke wike kindu gitagwo externalizing market kindu gitagwo ACOFTA Africa Continental Free Trade Area wone uri ku leverage nigetha riu products iria ciima ku Kenya ri ithie mabũrũri manaja no makatoko za kindu gitagwo economic conversation oko ni horo wa migunda Njenga witu ni turatinanirie migunda riu broti maguta thino ya mwathani tumegaite na ibuku ria thaburi 49 ni riugite atiri andu metanitie migunda na maritwa mao na matinuka nayo riu Chris Kirubi ni aratirwo ni mwathani Ngai muhurukia no tu rivers ni ratutigeire ndenda kuga atia tutinanetie migunda in such a manner that it's not economically viable na ni gikoyo-ini tau gwitu ngirwa ni ukuona ke ati murimo ucio ni muthaka muno no siasa cia migunda itinanetio andu mahana marikata slam wega ni atia land consolidation through housing oakorwo ri atiriri hena nyumba mithemba 3 low cost housing mundu urakorwo ena 15,000 mushara mwezi kana nera rent to own arakombora no ni mugijereka atia arari hanyumbe nake uyu ungi witagwo uri utagithiri na kimwe kamuhe kindu gitagwo social housing na wagatatu uri ungi utakwa afford ukamuhe na market rate mortgage cia Kenya right now ni andu 30 peke yake makoragwo makiriha out of 1,50,000 Tokyo horo wegie value chain ukaiga atiriri ehe andu itho the twahanda kiria waru ukurio no kuria mwena wa Laikipia ri niki tugikurie kiega handu tuko tuyuritie mboco na mbembe migunda ni tugwika paredram nayo market yake iko ukarora ati raw materials yakautaga tu only 15 to 25% ya value chain tuko increase value chain yatia nende turatwana hagugo ruko ugikorwo na ri uhoro wa ugima wa mwiri handu agutwikaga ati NHIF
ina billion 38 billion 22 irathi kwe private hospitals no mugwanja tu kana nyanya irathi kwe public hospitals tukikorwo tukiuga atiri mundu uri urari ciringi 500 na mwaura uria urarehwo mucara 1,700 ari kotangikorwo percentage ya ke basic pay nigetha tukorwo twina kindu gitagwo tairia ya kuria UK kuria ndathomagira National Health Service nigetha tutigai gutira tugera gwatete uria wera munyui haha atengania wangania ari tau tutete ikira maharambe ma thibitari iyo niyo kinya turana kuga atiriri over and above ni tu experimented na ma president matatu na ni mateithĩtie haria mateithĩtie tondu mundu arena wega wake neno nyihu wake no tukorwo twina economic conversation na ni ithuĩ tũrambĩrĩirie Mt.Kenya region nini ndirari secretary wa maũndũ marĩkũ maya tukanjia igathiĩ region ikaigatĩrĩ inyuĩ mũrenda ki tuike rĩu ũhoro ũcio wa ũkabira mũno tondu nĩ ũrakinya handũ ũgakinya mũico tũtingĩweheria tondu muno ũngĩnjĩra ndirĩ mũgĩkũyũ nĩ ngũrakarana nĩma ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ ngũnagĩra ũhoro ũcio no tũthiĩ hau economic point nĩgetha mũnyui aingĩre maundu maya mothe magikika wega twina kindu gitagwo political parties ciama cia gisiasa ciakorwo ni institutionalized ni jari githugu kingi muno muthi ati kiama giki gitirakua o hindi githurano kiroka gwika atia guthira ciama itio tuka ngari cia andu ene taru mike tutatkuhenania ri Jubilee ni kiama kirari diwana githungu is a master stroke of political genius yani ni kiama kirathondekirwo na uge muingi muno ciama 13 ciukite hamwe ti undu muhuthu na kairo wikuria githoro ndona ni uratwirorera mwena wa Gatwiri na Milka Jabi wa kuginyana jugi atiriri taru mwaura riu ri ni ngoretwo ndi siasa riu ngwishia national ndagire 2006 koguo ni ngoretwo siasa inde cia national miaka 15 mundu ucio agakorwo atiriri ni akitwo ni kiama ena ideology ena riu ni ahotete kumenya uria thirikari itwaraga maundu tondu uria mundu arathia kurite no gwaratuika nationalist na kwena kioneki kinene taru Mwai wa Kibaki arakirwo turamwakire na miaka 40 agiuka gutuika president Moi nake otagwo we mwegata wa muru no tuaga ciama cia gisiasa iraikara igakorwo ati ni turathugunda tukoria manifesto tukona twehitiria atia ogwo nigo tutakorera economic conversation tugatura haria hetagwo building blocks ya ciama nicio political korwo Jubilee ni ngirarugamite wega nasa ni ngiratukire kiama nayo yes ati twajie kugena mind shift twajie ucenjia meciria maitu kuma witetu no twajie kurora ukuria na kana gwikuria witu na ni agweta horo wa ciama na ciama riu itwikite ngari ati muthuri munata akwa etagwo Davani ungiingira ngari-ini yake akwira kama passenger horo wa guthikwo mbere na ici angani urutire ngoja inoro agotware ku marangane no ko kiye giti wa torota moro gaikioja akwe na nona ru mora ni alegire guikara ta passenger akianjia kuongerera AC thini wa ngari ene yes you get it Mike nima it is true ona kiama kiu mwaura ra support umuthi na you can take this to the bank next year August wa corona kiriro gitari kionekana because mundu ria behind kiama kiu no we behind Jubilee is number 2 in right ni ya utongoria wa kiama is a deputy party leader wa Jubilee yatu tuwe realistic ni andora maroga ati agatugwika Jubilee yanga guthiaga ni I don't agree with them na ndari mucemanio hadu na ndireka presentation ndirauga ciama ti maundu magical ti maundu makonaine na no wa kiama ezitwa kiama ni maundu meri Mike leke IBC ikithie nominations party primaries it is as simple kaya no ndugira batalika munene na IBC ri condition yao ni igire tu number 1 maheo facilitation ya wirosho number 2 IBC degikithia ithurano cia party primary kana nomination itari na register ya members ya kiama area heanitwo ni registrar of political parties right koguo ni register andu wetagwo Njoroge no wa Jubilee wetagwo Kimani Jubilee whether ni free kana na marihia ki no mwaka biometric kahinyo hari ugithi nomination ukonania mundu ucio roka guti nominate na haha ari ni manu wa Jubilee na igire hari ahure kura aime aigire ogwo akoro kiama kina andu 50 reke matuike nio mara participate thini wa nomination issue
otherwise ona makiagemio gikiro rangi wa yellow wa maruni wa papu urute Mike Jenga wikire my senior ha wikire uri ungi ugarurani ugu at the end of the day neterera wone kiriro kiria gakorwo ha next year gakorwo gikiurugo kiria kiho tha ici cia mati maundu mangi Mike ni andu menda ku manage no gutuika ki no kuheo tigiti no te kuheo tigiti no kurehe mbeca cigano na niguo ekiatia koguo na wati ndogithiruko kiaragiria nduri ni umenyaga we mbeca iria gutigia nyingi ri ni uramenya he mundu mwaritie nake na gugathie gwiko drama gutuika tigiti no we wenda gukuathi ugakue we wenda ku defect you know those are the things we are experiencing so tugia tiriri oguo my brother muheshimu uga ni ati institution ya ndugitagwo kiama gia siasa yarega gutuika ni ya institutionalized in a proper way ati mundu othe ni arona right yake ni onekana na neigira hau niguo na akorwo ndore meuka nomination niyo ni andu 500 ri kana ni ngiri imwe we sure acio ne andu mara subscribe kwi maundu macio makia makiu otherwise ukoraga mundu wa ODM wa UDA wa kiria kingi maroka weka nomination cia Jubilee makirikia cia Jubilee ningi rucio ni cia mwena uri ungi ningi mari ona inira makinominatana kuringana na kanyamo karia mundu aguthitwo nako. Allow me Mike because need be very passionate about BBI because jigeli horo wa succession tutekwali horo wa kiria turona tha ici because succession ni future thaicire ne riding into the future turore maundu ma matoto ni twirago maundu maiki mu. Number 1 gutire hindi ungejira the next president BBI ahituka the bill tondu BBI ne ukihituka BBI na maita matatu Mike ne kwina administrative issues wena maundu maria mangi maragithii na mbere no guriuka legislation ya parliamentary maundu mawatho maria megucenjerio bunge no gukorwo na maundu maria magikorainie na maundu maria mangi policy icio no iguthi no irathi digwici ha icio ni affected no imwe no ira implement bill ya katiba ya gucenjia katiba ri Mike ndungijira ati president ugukorwo na bia ati ara control national revenue 65% kana gicunji kia 65 keigana ati na hinya gukira president yuri rariho wina 85% mundu ucio no wa weekend mundu ucio watwarira mbeca governor na ni njugaga ha to niwe gakuga ni de governor wa Kiambu ngimenyaga president ndari na kaundu karia huthagira taru article 202 ni etikiritie of the constitution today ni etikiritie county eheo conditional kana non conditional grants bio gineo ni president kyo igwa president ni aroga makauga inyu andu amero ni ngumuhe bilioni 1 ya mira agathi western akauga ndirona ugithio wega guku kana kuria gwitu kahwa ndamu ne bilioni igene cherry fund besi ici tigukorwo cio to ni cia nguo cio theru cia neano na njira ya constitution ya kuga riu besi cia county iri kaci 35% parastato ici rario Mike ici iriagwo guku tagitheri tau itire hindi ko function iri functionagi tondu maundu maria mothe mekagirwo kuri megucoka na incident ari hakui parastato cio the ikorwo igi serve counties ikonaini na maundu ma domiciled in counties ugirora schedule 4 ya katiba functions ya national government na county government kugo parastato icio the nyingiri ni kwehera mbeca ikorwo kuria ciagwo no gukorwo iri ikihuthika na ndora magwo no gukorwo makihuthira oro hau kairia kau kugo kungituika president ni hererio kanya kauga gutwikaga ndithiaga kuga tondu mbeca iria tigirio ni ringi serve maira ma national government maira maria hetwo ni katiba thino wa schedule 4 atema ni ma national government mbeca iria gutigirio 65% no irutire wira ucio Mwai wa Kibaki hindi ari president his excellency gerugamire ugo geru ucio ni gakabareno kana eri gutire kiuria tondu ara control 100% of national resources president ore twina ketha icio Uhuru Muigai wa Kenyatta 85% uri oguka 65% hinya wa president ukoragwo jeshi na bia cianyihano athi gwathi. Number 2 katiba na this bill era propose go na official leader of opposition we na office na corona cabinet era support ne thirikari shadow cabinet as it were kugwa kuna minister wa finance ugithie kugate wa thirikari ukiwa nareheanga budget yo ngano reka atia kwina mundu ungi nake wikite research na aroka naka ugasha maundu ma mureka ri agatongoria na njira ria yagirire na korwo ni ta deputy president yura twina ketha ishikanira ira wagituika no wa shindo no kana baigiri mundu ucio atuika ni arutwo kureima ndanacoka gicagi atwarwo bunge niguo anyitana na cabinet yake no shadow marore andu aria marangethanira nao tondu mundu no rari namba igire githurano Mike no rari namba ici igire na no we na support ira ground ya namba igire kugu mararora no guo
no nake arenda kwiyaka ona ni ugo maundu maria mekagirwo runjari mekirwo thiini wa bunge ati ni turarorana nawe na cabinet yaku maira maria araruta akiuga atiri ugira maundu maria ma proposal haha ri ti mago strengthen na kure iguru in fact ni mako balance maundu gukoragwo riu ona mundu accountability ni abatira tondu ruti hatire ugiuga atiri no eheria giki no eheria gaka ngauga leke twike realistic no horo cio ona judiciary leke tutige gutwika judiciary with a lot of respect ati ni araika akosa sasa ati ni thukite executive legislature na kwina issues na mheshimiwa hana confirm ne wana igutwa na turugano na judiciary na wina issues leke tukoro na ri na jirati andu othe ni mararora na tondu andu ni mahena na gihoro wa ombudsman iro proposal to hatire hadu judiciary ombudsman aroka gutake over wira wa Judicial Service Commission. In fact, wira ombudsman ni ko investigate across board gutire mundu atage investigate umuthi officio ya Judiciary Ombudsman ri idomicile to thini wa Deputy CJ's office koguo ri mundu ucio rageria kuhutia maundu ma CJ kwambata na iguru no kana Deputy Chief Justice kwambata na iguru no riu ra proposal ri arasi thini wa Judicial Service Commission na ni ara investigate arikia ku investigate ya thia karutithio horo ucio wira ni anengana ne JSC itweke no ya implement no gatu ajie kuheana matondu oguo mheshimiwa Mwaura rauga he macira maingi muno mena kure icagi-ini mandu marigagwo meguthiku na wanona ombudsman ira twinake Commission for Administrative Justice ira twina otha iciri ni resolvete mathina maingi muno mandu kinya mama governors moete migunda ya andu ti magoti tiki ikatwika ni resolve maundu macio na ni mari vaso na ni macokera andu acio. You know, those are the things we are talking about. Shortcut raiari itige gutwaragwo through process maraihu ni uramenya wahitirio he handu ngitwara ndeto eno na ni guthikiririo na ni kuono umuthi ura JSC to ithondeketwo Mike the truth ungithie tha icio petition ati jaji arakuhitiria arekiri atia andu acio no gucokeria mwegene ma acknowledge petition yaku ona no ni andu anini muno maybe an eighth ona maybe less than an eighth metago ma defend that petition okoraga horo cio athirira hau other than the acknowledgement na makimekire decision matiko pursue deto as opposed to an ombudsman. An ombudsman yarumagirira na agakorwo communicate na on a one on one na agakorwo deto ni akinyanira mwisho leke iture andu aituma na every time we are on national television and radio ni wega tukinyiria andu aitu ndeto na njirere yagirire niguo nakorwo ni kaundu gatarathi na njirere yagirire tugakorwo ni twamahe facts and figures niguo na mundu akimake decision matua maikara mekire like atige kumatua na emotions tondu this does not stop anybody from becoming president. It does not. Gutira handu iragiria mundu atuike president kana atuike cabinet minister kana atuike ki but let the issues be put on the thini wa matomado maigwe metwire matua no horo akomenya na munyu ya wigi utunya karwani ni ombudsman ri arigia ku investigate ri aneaga report yake Judicial Service JSC Judicial Service Commission ri ono ri hano umuthi ona we investigate further on the finding judge you are guilty de bubutaga wira yes process recommend to the president appoint a tribunal ya his peers acio ni o magimu find guilty no gwageherio no ngora the provision again as it is framed in the BBI yari appointment of ombudsman by the president na concurrence ya senate yes ko tidabia gate oejega mwagia mutu ombudsman no haka one of the legislature the senate a concurrence horoshu. You see, it's so easy to confuse the masses ha kumwira ombudsman yo wale ho ha ogwa ko investigate majaji na kana kuma discipline. He has no such powers. Kidu kige gwala kwalia ni horo ariri inequality of this country, and it's a very sad thing leke gwire jagada sheri ro kanyumba kanyeki faba umakorwa bara maure athire kwandikwo ni muthungu ko ni gwaraciarirwo tunyumba turia twa mithoke but because of the neighboring climates of those days the sky was actually the beginning for anybody, and the most richest of the people we have in this country maumbire from the same background. The inequality area ekuo mothiri umenya arehirwo ni muthungu ugicoka mitugo-ini ya mugikuyu ri gutiri mundu araraga hutie tondu na mundu uri wari muthinu muno ri ni aheagwo githaka
agathi gwa gitonga gatinirio handu aririmaga ni aratungata githaka no nake hena gathaka gake angihota kuiga kinya ki mahiu make tukoro uyu ngingo wa kuga no uyu turetha no ukota fiu ku resolve maundu maria tondu marehirwo this injustices ndakwira njirira muthungu tugiuka independence agithondeka 40 against 2 tu mare kanu which was gikuyu na jaru muthungu na nduriri ici ingi mari 40 against 2. The same scenario came up again to haunt us, leading to the 2007 2008 political crisis haria andu itu moragirwo ningi wonire ningi wathondekirwo coalition again riu ne mauma from 40 magituika 41 tondu mujaruo ne umahe mugikuyu ningi ne athi mwena uri othe ri mundu uria marorota muno no ni mugikuyu ni mundu wa Mt.Kenya. And I can tell you at one point today, if history proves me right, there was a time the British Commonwealth, thirikari ya Ngeretha, yari na dominion yari na andu milioni 500. Yothikara makerwo ati the Queen's realm ndionaga sunset. Etondu bwe New Zealand gugituka ri Africa gutigekeire. Na kundu kuria muthungu onire thina muno total armed resistance ni Kenya. That's a historical fact. Na Kenya no warehire history no athire kurwa ni mugikuyu koguo wiciria ati he mundu ungiukuma na haria jenga few. Let me tell you the truth of the matter is there is nobody who has our interest other than ourselves, and we will be totally shocked if we don't have one of our own. Na reke ngwire cira goci gikuyu ni tiriko cafe. I remember when in 2002 when Moi augire aendus mundu etagwo my friend the president na eka ogwo ningi niguo ahotha ku divide kura cia Mt.Kenya niguo defeat Kibaki tondu Kibaki ni ekera tiri areke kiri uyu kura cia Mt.Kenya cia gayanwo ri Uhuru would have taken the seat but at the end of the day, other than his homeland, his home county yake abuyamu hile 25% today. Agikoya yake othe maikirie u maikirie Kibaki tondu mouire ni ndirarikana 2 weeks before the election cia 2002 maraga mauga matingihe Kibaki tondu ni athukeirie matibakura andu ake abu nao methaga Kibaki general kiguoya kuria ri na sure ni akuheo kura no Nyeri akirinyaga but at the end of the day 2 weeks before the elections the mind change the mind career mindset igecenjia ni uguo akwirwo atiriri ni mwaririkana uria twekwo ni mundu wetagwo Moi miaka 24 agituninira macani kahua agitunira pirate rap akinira KFA agiuka akinina mabegi mothe baria mari magikuyu deliberately ni guko impoverish mugikuyu akinya hau uguo ri egu akirirwo hau uguo ciri ugikuyu-ini itirio kabini. They have the ability to gucokanirira mihatika-ini na kegwire tugukorwo twi hatika-ini ingi, and have no doubt in my mind unless we have one of our own there. Na ni ndiguwa they ashamed kwaria uhoro ucio naguo ndakwira umuthe wathie New York because of the Italian majority. Most of the governors that had been elected in the state of New York makorwo Italians. Mike no gahega second that ona arua jugia tiriri na ne guriganiro na mheshimiwa Mwaura ne kuwetete horo ucio ati ko 89 nima IBC ne diwe ka delimitation kido IBC etagika ona igika menyonyo ndingiongerera constituency onemwe. True. Thini wa Kenya, not even one constituency. Ni 290 shigo ikara shi 290. Number 2, the katiba ino twinao thini wa gucia schedule 6 ni protected some constituencies. Na protection hiyo yari ya delimitation ya bere. Delimitation ya bere tuno protection yo kagira. Na nikyo BBI very important todo delimitation ni eko ni IBC. There is no guarantee at the constituency yo inayo ri
ati nema number 1 matina tuongerero na emwe, number 2 gutiri na kigiria kia iyo wina wemerio niyo iriganitie no menye no mahuthire okaruga gakuga na kuria rugongori tribunal na kana rurire ruru matinyitana na ruruka ruru na njira ria yagirire acio mena history tari njega matinginyithanio no aikorwo kia baya imite kia bure history yo atiri handu marora no ni andu amwe no manyithanio bado tuikarero uguo ka population ega kaingi kuria ma sustain andu marore ndeto no rito tondu na IBC kuhenania ati gutiri constituency kwaga gukorwo ihori. The bottom line is reorganization yo ri mwamitigira IBC yo nyene na ndire to tuihuthire population ira gwehuthire population na maundu mangi makonaini na history cia andu aria me kundu kuu, maundu maria makonaini na kundu kuu, maundu ma infrastructure na kikuwa IBC no yukire rucio na ekorwo ni anyithani uria mutekwenda na etige iria turaiga ni tunini uria tuhana. But the truth is IBC ndingiongerera ka constituency ona kamwe. Article 89 is very clear. Shiko ikarashi 290 no reorganization yegeka eshaje boundary kumahana ha eruta sublocation no the smallest unit ya delimitation ni kuruta sublocation kana igire kana ithatu shoke no yuge mareto ni mashaje kumageke kuthie na geke. We cannot risk, Mike. Jagana tuikirie niguo ndigago gutunya ruwari tugicokereria tuko tugitiriha na no turiurania cira wa ICC naguo niguo cio ni wanjitie gucokereria unaguo gukorwo ugithingithia bururi yatia gisiasa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV tuikirie. Gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kimuri tukiingira haria hetagwo hagutiriha mashimwa he kaundu kwenda. Thank you. Kejuge ati hena very good conversation ira happen haha na gume twara back kwe Kwame Nkrumah ora paraphrase ile uhoro yo wa utonga wa bururi akiuma akiruta ifukuri ya Matthew kiwa seeki the political kingdom and everything shall be added unto you. Hideo andu makorome na matanya makoya wathani kuma kwe mukoloni na kogwo mundu mu Africa ni nda kweyatha no horo cio ni ukoretwo weho riu now for the last over 50 years ona kwe miaka 60 tondu kuma riria Mugeretha ukire gwathana guku 1891 gwiciria kodi nenda ntaweka kana 1885 hau uguo no trace ni athanire makiria miaka 70 thuru turakinya hakuhi miaka 60 tuyathite na kiria kirene riu kireko kiho ni atiriri tondu mbere yo ungirora demographics cia bururi uyu witu wa Kenya na wakirijagania kugite ri kabira iria ciari dominant ciari Mugikuyu na Mujaruo tondu ni maragia ruruga rumwe othe onokoyo wa Nyeri kana we wa kuma Homa Bay na cia yani kabira ciina ruga imwe maragia no ungirora na icio nicio determinaga ciama cia gisiasa kadu na riu kuma hende yo ni ukiona ODM Jubilee na Kenya no demographics ni icenjetio tondu teja towete ni athondekire kindu gitagwo Kalenjin akere ando twathoma tene mari different tribes make kindu kimwe gitagwo Kalenjin ndirari very good rwimbo haria wendani rwa Kalenjin night na ni gwenda congratulate o muthenya oro ucio mwena ungi wa kuria ki award Edwin Chumba kumana na Sarah Jerry marahikanirie traditionally congratulations no riu ri Mujaruo riu ni namba 4 tondu riu namba 2 ni Mubaruya ndo mataragia rugere ko emwe no ri mena common political identity na ke mundu wetagwo Mukalenjin we namba 3 nduka no ajita hau riu dynamics iyo siko cihana uguo atiriria Kenyatta mahitanirie na Jaramogi mundu amuteithire kunyitirira wathani ni Mukalenjin hindio ni gometagwo lumbo wa people to lumbo nire twaringeria Nandi ndenda kuga atia na ngano ici nyingi ndiraheana Kenya koragwo na ciama igiri de facto na mukoa nango nikite research njega muno we are de facto two party state no irivuvaga kabira ya Mugikuyu na Mujaruo Mugikuyu anyitana Mubaruya na Mujaruo makanyitana Mukalenjin niguo twakire ODM ya 07 nikuririkana Mugikuyu anyitana Mukalenjin na Mubaruya akanyitana na Mujaruo akanyitana na acio nginya coast ya Joho riu ri hena level igiri cia andu batarauta ku understand kindu gitagwo political economy
the political consensus ire ni achieved ni Mugikuyu tondu ni akoretwo na ma president maigana matatu koguo amwira ati gukona mundu wao haria wakiri njega ni eguteithika. It is not making sense. Ni ta uria Moi ari na Karenjini miaka 24 na nikyo mathire kwaraira makiwa ithu tuguthie ruyona ni twithambite bakimwita Arap Mibei. Mugikuyu wari uri ndungimwira ati ni uhoro wa mundu wao atithika economically tondu araiga thirikari iri ho na niyo ya mwananga makiria na nikiro na Jubilee igituka unpopular thirikari ya Jubilee ni undu wa gukorwo atiri indo ciao cia counterfeit uhoro wa macarike maundu macio mothe magwetagwo weri hau ha economy niko turaiga atiri na President Uhuru neigire wega 20th of October twi Mombasa nake hindi ya Mashujaa Day that now we should have an economic conversation. No adwanasare mario haria ha political conversation to matire magia na watha na wathani uririkane Raila unaona ndangitwo dynasty ni half dynasty tondu wariri no ithe wari prime minister vice president miaka igana itatu tukene itatu na ke prime minister miaka 5 ya guforce na minister anyway you know what I'm trying to say cumulatively Raila kwa thirikari miaka 9 nejekete mathabu macio ru acio no matura macaragia wathani wa as the magic bullet ya gucenjia ki muturire wao no ithuĩ twi mwena wa central tukaiga aca ka Mt.Kenya region twanakorwo na tutirona tigwo kugicenjia maundu riu ha me andu level imwe na nikirona kindu kiretwo Hustler Nation ikiumira is an economic conversation igacoka na kuria thi kaiga tiriri thina witu ti kabira thina witu ni wagi wa mbeca muhuko ungihe mundu mbeca muhuko ri andu aguthukumaga 200 maria athiite haria ndũnyũri athukumaga 600 ri mundu ucio ri ena hinya gukira kumwira tiriri ng'ania wanyu atongoria ri ni mugateithika. Undu ungi point ingi ya keri ni ati system ino ya political consensus igakorwo atiri tuge jameni thutha miaka 5 turarwa very true hari miaka 5 miaka 2 tuhuthiraga gwika siasa 40% for you gathondeka kanaki na that's a very legitimate argument ego kaya kujeka tiriri solution ni ki tuganite hari iguru handu akona mundu umwe very strong witagwo president tuite ici ithano riu ndigwiciria gite kia deputy no giko gikiega muno kwi andu to nimona kinyihirio mahinya no kiega tondu thiine wa Hustler Nation ithu nitui ati deputy akaima mundu mwena wa Mt.Kenya region uria Ngai agathana andu aya ungimagayukania cio mari atano ri kindu kimwe weka wahuthira the Ugandan model to nigwe hana ukahe president Baganda deputy president Acholi aria ngianene niki uguo those kingdoms nigetha bururi ukorwo wina ki wina cohesion no ri wathondeka hau uguo ri andu aya maga control factors of production land labor and capital magathondeka a very small na hau ti horo wa marito mandu ni system tondu we are products we are in a rigged system ugathondeka a very small elite area heanire yado super rich na andu mamilioni ma andu athini na niyo yaigire JM Kariuki akiuga 10 millionaires and 10 million beggars ni wajitakinya hau mwaura kaiga atiriri you have 90 billionaires and 50 million beggars iyo ti modo kiumbe niguo riu system itu kuma 10 millionaires to 10 million beggars to $90 billionaires to 50 million beggars ni uria system we hana tondu no uria jei mwairire ri guti undu wacenjirie riu ri haha ri we wa mwega wa muru kana we mwenda uri kuri to reduce gap in what ya Germany ugakora ati hakuya andu the middle class tondu as long as andu aingi ni athini na manama matige komena hinya wa gutua matua mao magi siasa independently fangaraini oheo kire uraheo takuria kia bado maraheo pesa cia kuru maka ifadene motoka igwa iraguro girigire nigatha ucoke waine ene maundu macio no tumarie guku andu acio ti andu magikorwo maki make decision yake njega ona kuria rurie mahiro nginya tumeko ti andu mangihota gwika atia ona ni mekuheo mutumeke atia maige uyu ni mami wao so no moka tuko twina economic conversation nigetha tulibaritie andu aya metu mundu mwitako gweta no ri mubunge mwe ni athire akimuriplace handu ari MP akianjia gwakira andu irathi agithondekera andu ki na ni aruta wira wega muno twari nake
oririo ni ucio mwari president na senior wake thirikari yani siasa-ini atiriri waruta jeshi yakwa barracks niki why have you removed my troops from the barracks ito ru ni aje kumonia atiriri ni matonga na ni no menewekite ni kwagea na ugaruruku twitikania atiriri ithu tana siasa ni to no tukenerere andu aria megutuhoya ya kuria na gya kunywa nigetha na ithu tuture tumatongoretie na iyo dekoro na ukabira kana there is no tribe in that is a principle ihutheragwo Kenya na kuria kungi Africa Kenya ina potential ya gutuika first world kana bururi uria wina economy ria njega muno thiini wa sub-Saharan Africa riu twina namba 3 after Nigeria na kiria na South Africa Nigeria na about 28 the other South Africa yari mbere no riu ni urona uria kura kuhana ithwe kuringana na projection ya the Economist miaka 20 iguka nithu tuko twi mbere no ni turathondeka mechanisms icio tutuka tukero ni twatuika middle income economy handu hatuteithie bururi witu tukathie kuoya ma commercial loans tugacokia ukombo ninge wa gukomba ngombo na mundu urari hano uria munini uredia iria riake ndikakorwo rigitinio ta kwe ciringi 50 iguru na iria igana ukonirire meigana ciothe igathie kuri haigoti kana guthondeka thirikari nene nago nene point yenge thirikari nene ya kuria na kwahama ni undu wa ungumania na inefficiency kogwo conversation yeno ri ti simple guo na ni kwenda ikike ginya matora ile andu maje kuona tiriri tukiaria horo wa hustler nation ri turaiga atia seek the economic kingdom tume hali ha political tondu hau ni toy na utakanywereire ndo ekerita hato twara ega muno ati haria nigwa ideologies ya the hustler nation haria marenda guthie na kiria marongoreirie na kimundu ungi mwena ungi akoria tiriri wakirehe aria auga 90 dollar billionaires na makauga atiriri mwagiturehera hustler narrative hustler versus dynasty narrative tuguikara atia thiini wa bururi uyu yabe juge Mike ninyonete ru of late oro a hustler na dynasty ru mwena ucio ni ura slow down hanini ru ari horo a economic model na ni oraigua riu anga ina mani uguo riu andu maje na huku marorete na huku iguru which is a good thing gucenjia tondu yo nginira ni rokite kagia na connotation ikonekana ta itarathi na njirere yagirire no no wega tutuike realistic tugiatiriri ona citiria ona aciene na muno thiini wa thi cia Islam nyingi at one point even the ones iria tuhete gitio muno cia korwo cia Islam he andu ma sacrifice mageka infrastructure development niguo gukinya hau gwakinyire no ngithoma kinya history ya Bretton Woods institution yo cite international IMF na World Bank tondu cia kianjiririe kundu kumwe ni ukuona kiria giatumire ciuke niguo ciike maundu macio muheshimu arauga cia kwambiriria mutaratara wa gucenjia maundu hindi yo gwakiri na haro na na construction na maundu tamacio na financing na andu makinyitana makiambia kwambatira ndathikiriria ni ona model ino irerwo ni mwena ucio rakeri horo wa model ya top down na from bottom up kindu kiria kiragwetwo muno to a large extent ni 100 million per constituency todo ni ra feature very prominently tia ugiteithia andu aria marakiruta biashara na ni njaga it's good no ni turania atiriri twariema urore economy ituri hana no jirete he bururi uptake yo na thaici ya youth fund thaici turaria youth fund no thie Mike weke research no goka next time kimurito ni junior atwita na mweshimwa Mwaura ugaturehera figures latest cia uptake ya mbeca icio cietagwo cia youth fund ya ugaturehera figures icio nugu turania atiriri andu tonu maneyo mbeca ri ikune that act ya kurehe mbeca ri na noigwa mundu igantugia na incubation center cia biashara niguo na mundu akineo mbeca icio ri ni aramenya atiri guku ri niki tungika ni maundu mariku tungika turania atiriri ni bururi uri kuyu ukurago tari na infrastructure na support infrastructure gigo horo wa support infrastructure muno ndirarogoreri horo wa kindu ta thitima tondu industrialization ndingikika gutari na thitima na ndothe wa mathikiriria ri o mundu haria hothe araria kihoya kura tha ici ni uraigwa mundu ni araria horo wa industrialization
no ndangĩkwĩra atĩrĩrĩ electricity connectivity rĩ ikinyĩte hana na hana na ngwĩciria dilemma ĩrĩa ĩkoragwo nene na ngwĩciria na His Excellency the Deputy President nĩ ũhoro wa development agenda ya Jubilee tondũ yarĩ very clear thitima ciagĩrĩirwo nĩ gũkinya ha twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciana ici cicokete thukuru na njĩra ĩrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa maũndũ macio mothe tondũ nĩo mũtaratara 8 years ago 9 years ago nĩyo yarĩ mĩbango rĩ to me what he should do ni kwajia kuya credit ya maundu macio agari as much as possible kuga ino ni yari mipango itu na toigaga horo wa thitima tondu the moment you own those development agenda ri no me pursue no me push na ya battery ni ukuonekana ukihota ku justify uri urauga and I'll give you an example Mike taru hota kuigwa mundu uga ni twatigire agenda 4 issues ni twathire horo wa BBI you know na nagucia wana igwa ndu makiuka ha makauga na agenda 4 ni ciariganire Mike agenda 4 imwe number 1 ri ni horo wa ugima wa mwiri ati wina gakandi gaku uraingira thibitari haria Karori kana Ndendero dispensary ugathondekwo ukaruta gakandi kau gakurihira ukainuka no mwaka thibitari na ugirora schedule 4 ya katiba thibitari ciothe Kenya ngima Mike ni cia counties thibitari cia national government ni 4 kana 5 umuthi hena Kenyatta University na Eldoret na gwiciaru ni gukorwo na Nyeri na Gatundu or something like that kana ikithite muno itigikira hau thibitari ici cingi ciothe madagitari marandikwo dawa kurire maundu macio facility yo nyene infrastructure kuraigwa mweshimwa akiuga tigoni icio ciothe ni cia county kuguo riria wongerera governor mbeca through this process ya BBI cio kamaita meriri aguthondekera thibitari ati we warwara homa ndurani kuingira ngari ati uthie guthondekwo urathondekerwo ro hau in the neighborhood tondu thibitari na indo ciothe ina kira na gakandika uneirwo ri ni gaguteithia kuriha mbeca icio kauka universal health kuguo nyamu ciratwarana hamwe that function is domiciled in counties no ni kuiga mundu akiugasha yet to strengthen devolution ni kuga atiriri reke thibitari igie na dawa gutire handu yoranu Girigasha Mike niyo nyamu yake ri tondu ni food security irio cia dandu marie Girigasha again is 100% devolved policy gutire kindu gitigitwo na gukorwo ngono policy maundu macio mothe irio ugima irio na kina ugima wa mwiri bado ni onane kakiuga atiriri all these functions to ni rathi na mbere na big 4 tondu big 4 atwikire tarika nyamugaikagio na hau uguo ka president ye wika akarora rucini akauga kabe gaikare tuthie twambe turekie cia BBI which is nothing further than the truth tondu na industrialization ni turari horo ni kiria mundu is strong kurikio no igire muheshimwa akiari horo wa Nyandarua na waru na ki industrialization ni roka kuringana niki mukuragia na waru ni Girigasha ni devolved kuguo nyamu ciothe ithiete inyitanite ona nyumba gwaka Mike icio taru nyumba ithiete the muno na the icio ngeda kuona kanyumba twina raithi tondu rĩa thirikari yaingira mwena ucio yanjia gwaka nyumba ni yahe ni undu ya hutia property ni cianjia gucenjia mwikire ya maundu investors ni mona kwina maundu macio no mudorore approve ni county mudorore migunda ni ya counties maundu ma mothe ni ma county reke tunyithanie maundu ma twira andu aitu atiriri there is no way bururi ungikura kinya tukinya hau turouga aikorwo tutirarorwa infrastructure support infrastructure of course maundu macio ma good governance oici wa mbeca cia muingi niguo indo ikinyanire maundu macio mana turari horo wa technical institutions cia ciana citu ati mundu ucio ni athomaga course kanini kana ihenya ni arahota kumira agathii kwajia kuruta wira tondu 100 million he mundu toy biashara ni gwika atia aigiona ti biashara ungithio yuthi magana meri umuri ni igana biashara haha mena uhoro wa business acumen ugukora rigi ni thate no riore uguka tondu mbeca ci available eguka tondu mbeca ciho no na amune mbeca ici o tore ona andu agimo Mike na andu athuri kana atumia kururi tio the makonaini no horo wa biashara gakiuga ni wega this conversation must continue niguo turania atiriri moving into the future niki kitwagwo ni ku embrace niki hatwagwo ni kuga hatu tirathie na njira ria yagirire ni hatwagwo ni kunyitanira niguo riri the model that we end up with ikoro ni model ira appreciate ni andu matikone magic itagakorwo ho then 10 years from now tukoranagia atiriri ucio tutikamucagura ringi kwa ni aratuhenirie miaka 5 na aratuiraga gutinonekana let us move together on these issues so that tukirikia gathabari haria kana twithie half time ri nitugakorwo tugite nima maundu maria marokite maiharo ma sports
haro icio turathondekeirwo maundu ma environment iragire ni rekirirwo in place safari rally ni yacoka maundu macio tuthii tutwaranite hamwe tondu ti maundu mothe magituika ni mega na ti maundu mothe magituika ati mothe you trash everything and decide you are going to start a completely fresh new model ati niyo gutuma tuthii kuria turorete tukirikia muthuriti wakiri Njenga tukirikia ICC na one joku sira no ajete nyingi ucokio riko hau naho igukoro kinyenyura siasa cia ake juge itana bakuhuti orocio ri nyogerio kaundu kamwe to watu ikati mugikuyu ni arori atiriri ukoretwo na president atatu ni athi ateithikite noga mundu tarenda nike gutuika honest githomithia cukuru yetagwo Gathirimu Girls in 1982 ri gikara kia buri thitima ciari o kwa Nding'uri itonga kibakioka kianjia kuongerera oro wa thitima from hindi ya muthungu kinya Uhuru atuike president ri kwari na micie 3.5 million yari na thitima from 2013 kinya last year ri we create an additional 4.5 million homes ugikorwo ti kuigithania na kuongerera gutumona rira ini ndathomaga na gatawa getagwo Hurricane ri riu aya riu marathoma na thitima be mucii miaka 24 ri infrastructure bururi uyu atucokirie na thutha ni agirite ni twari horo wa ma Thika Road yathondekwo ri na gwathondekwo bypasses ri utongoria ukite within barabara iyo yakwo ri ya Thika Road na bypasses eastern na southern bypass ri seriously na ni andu itu maragunika riu ugikorwo ni turenda kuonania ati hamwe ni twagirirwo na hamwe tuka he maundu maria universal ri ni horo wa transition ya kuma primary school to secondary school 100%. ni ndaigatagwo di secondary school na twarehaga mbeca cigana Njenga magana mana maite ina day school na twigatagwo tondu baba na ciana ithatu cia secondary school ndage afford ri gutiri mwana urathi kuigatwo ni tondu guo as long as ina day school koguo ri ni tuge infrastructure is very important barabara eno erako kuma Keno guthi handu hetagwo Marwa yako edwo college hacoke hako eno ege ya kuma mwena wa Kijabi ethie through ereto mau road those counties hari hothe kugera ri infrastructure invites development that is a fact hagwendo gya kumalironi kinyamao summit bere ya gwito morori the same thing will happen so that mundu thani ri handu ajikare buruburu ri no jikare kundu gwitagwo Naivasha because riu ni hot guka na Nairobi na half an hour those cost of cost ya waka infrastructure is not cheap tukihoro wa ICC a very sad chapter in our history and sadly yarehirwo ni horoshi wa arehirwo horoshi wa andu kabira kunyitana against one the truth of the matter is the genocide where andu makukuma ngirie muyo ni genocide and the forceful transfer of population which happened in 2007 and they are committed post-election violence because violence tawito moro kodweta okurusoi yajiririe September 15th 2007 before the elections andu ako maikagie kura makihuthira mobile booths and I feel very sad about and emotional about it because from the time those tribal clashes yajiririe 92 I lost an uncle. My mother suffered a stroke in the last one. There are things that can be personal. So the way to ICC, where I was representing the victims, I represented them in the Waki Commission, and I represented them at the ICC. Justice has never been done to those victims. That is a fact. Ugikorwo thirikari ona yageria muno ri andu aria mahiro mbeca ngi mahiro 35,000 ucineirwo nyumba ya 4 bedroomed wakite na kwendia thigino yaku kuma hindi ya muthungu kiura shamba baba maguraga mashamba through cooperative societies ugiaka nyumba egoka ikamudio tondu uri mugiku na ni kuria kura yaku renda gwikia. There are some things we should not take for granted. Wa exercise democracy yaku washinirwo nyumba yaku worira police stations na makanitha
other than that wacoka atiriri ndwathire kanitha na mahiũ maku na rĩrĩa mwacokirio kũu mahiũ manyu matiacokirio. There's some things to me are personal. Cira wa ICC marĩ merĩ. There was one against the president that ended. The one against the deputy president igoti rĩkiuga. Of course the defense counsel yahoyaga dismissal. The court says it's not going to dismiss it because there is haronekana ena interference na witnesses and leadership kugionekana kile evidence ya kuigana it can be reopened. I don't know how Mr. Geshero, the lawyer for the deputy, appeared voluntarily at the ICC after kuishuetwo warrants yake tene muno ageshifight through igoti, but still he took himself there. They say they are publishing what he has given. I've not read. So I don't know digihata kuheana veracity ya uria heanite kana shira no higuru kana ndungihiguru. But that's the truth of the legally speaking under the ICC statute. Shira hatiene na kuito, so it can always be revived. Hopefully. I hope it does not, because it will again reopen a chapter in this country that we might not want. But at the end of the day, ukareka justice to take its course. Na my one thing nekuigua ati whereas besha ici ciothe ciitwo na ungumania ri awici ciathire guteithia victims cia post election violence. Yes. Ningĩenda tuthie na mbere muno no ndero no nginagia turikiria hau tuko tugĩthiĩ goti-inĩ tumenye atĩa kũrathiĩ na mbere. Ngatho nyingĩ muno wakiri Jenga Mwangi nĩ gũkorwo na ithuĩ. Asante sana Honorable Charles Munyuri. Ngatho nyingĩ muno Mheshimiwa. Asante. Ngatho nyingĩ muno na nĩnjũĩ no tũgũgwĩta rĩngĩ. In fact ndeciria conversation ĩno ĩtũgathiĩ nayo hihi Jumatatũ ĩno ĩngĩgũka. Turikarikiria tondu no twatiga maundu mangi muno na thigari cia mwikitie kunyita andu a boda ene hauri kuria Githurai haria haya sawa maigwa tukirikia rucini ruru turikie na ithagumi ya rito kuma ibuku ria Afilipi 4:6 ati kirekano gikauga koguo tigagai gwitanga ni undu onoriku no mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda mukimuthathayagia hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho. Ni Afilipi 4 kamuhari ga 6 ndikuongerera kana ndutadute ni ngatho nyingi muno ndu wa gukorwo mwe hamwe na ithuĩ mugika maundu maria mothe mukwa mugika muthenya wa mothe mungirorema gukumia nake Jehova Ngai amurathime. Kumaragia na haha ndimutware imwe kwa imwe nginya studio A kuria nake wageci standby niguo nake atutware matura-ini. Horo wa rucine na kauru Mike ndenda kumutwara matura-ini menye uria maundu mahana. Thengio muno mwarono waku. Thengio na mwirori ndenda gutwara matura-ini twambiririe guku bururi-ini kuria mumbunge wa Mathira Rigathi Gachagua eregereirwo gutwarwo igoti-ini ria Milimani umuthi thutha gwikio ngono muthenya wa gatano kiumia kihituku. Nginya riu gutire kuramenyeka akuhingurirwo thitango iriku na nitugukorwo tukikumenyithia mau na njira ingi tugithie na mbere na mohoro maitu maria mokite. Na kumhau tuthie county ya Murang'a kuria governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ni aratanywo kuheana mbeca cia basari kuri family kana arutwo a secondary aria maumite micii tari no hoti wa kibeca. Ni wega tukorwo tukinyitana na mwandiki witu wa mohoro kuma mwena ucio wa Murang'a Victor Kinuthia ari kiharo-ini kia ihura na njira ya imwe kwa imwe. Victor. Thengio muno na nindirakwa mukira wega imwe kwa imwe o toguo wauga
twĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa ihũra na ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona aciari nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria na njĩra nene nĩ ũndũ wa kũgĩra ceki cia basarĩ ya ciana ciao, na mĩhang'o ĩno ĩratongorio nĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Ririkana kiumia gĩkĩ nĩguo arutwo arĩa marekia kĩgeranio kana kĩrathi gĩa kanana megũkorwo makĩingĩra thukuru cia secondary itiganĩte, na ndĩrenda twaranĩrie na amwe ya aciari arĩa marĩkĩtie kwĩyumĩria kuhĩrĩria haha. Wambĩrĩrie na marĩtwa maku, twĩre mwana waku etĩtwo kũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Kĩbirũ na gwitũ nĩ kũrĩa Gĩtugĩ na thomithagia Kĩrĩa-inĩ. Ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ ndĩraheo scholarship nĩ county government initiative ya Mwangi wa Iria, na nĩ tũracokia ngatho mũno ithuĩ tũrĩ ta aciari, na mũno ngacokeria ward clerk witũ Kĩbeti ngatho mũno nĩ ũndũ wa support na cooperation ĩrĩa akoretwo nayo. Nginya marĩkũ aciari mũkoretwo mũkĩhĩtũkĩra harĩ kũrĩha bithi? Tuge kuma hĩndĩ ya COVID-19 nĩ tũkoretwo na mathĩna mĩrĩhĩre-inĩ ya school fees, na governor witũ Mwangi wa Iria nĩ atũhete full support na tũgakena mũno. Ona nĩ tũrauga nĩ tũkũmũtwara a higher seat, a higher level. Wangĩcinjĩtĩkĩria rĩu tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na gavana twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa Inooro, geithia mwĩroreri na twĩre mĩhang'o ya ũmũthĩ ũramĩtwarithia na njĩra ĩhana atĩa? Nyonende kũgeithia eroreri othe a Inooro nĩ station inyitanagĩra na ithuĩ mũno na nĩ part ya maendeleo maitũ. Ũmũthĩ twĩna ciana 3,000 gũkũ kĩharo kĩa ihũra iria tũrathomithia twĩ thirikari ya county matekũrĩha ona ciringi kuma form 1 nginya form 4. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩnene mũno kĩngĩkorwo gĩgĩthomithio nĩ county o yothe thĩinĩ wa Kenya. Ici nĩ ciana ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku, kũndũ mũndũ aranyitĩte marks ta 370, 380, agetwo Alliance, agetwo Kahuia Girls, agetwo Mang, no mũciari ndangĩhota. Atĩ gĩtĩ kĩu gĩake kĩngĩroirwo nĩ mũciari wa mwana ũrĩa ũngĩhota. Ithuĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo usawa kwa wote, tũroiga tũkũhũthĩra mbeca cia kũigana kuhakikisha atĩ njata citũ gũtirĩ ona ĩmwe yahora atĩ tondũ moimĩte family thĩni, na nĩkĩo mũbango twĩtaga nyota zetu. Twĩna ciana 1,000 iraingĩra form 1, turacithomithia kuma form 1 nginya form 4, 1,000 ci form 2, 1,000 ci form 3, na mwaka ũcio ũngĩ nĩtũkuoya 1,000. Tũkoragwo na ciana makĩria ma 4,000 igĩthiũrũrũkana. Icio nĩ ciana cingĩiyũria kũ university ĩmwe. Acio nĩo mawakiri aitũ a rũciũ, nĩo magavana ma rũciũ, mandagĩtarĩ ma rũciũ, na haha nĩ ithuĩ tũrageria gwĩka spirit ĩrĩa njugaga ya usawa kwa wote, tondũ ĩno nĩyo ngathĩ ĩrĩa ĩngĩhota gũtũma mwana wa mũthĩni rũciũ agatuĩka nĩwe ũrathomithia mwana wa mũthĩni wa rũciũ. Na haha nĩ tũrutĩire mũno, nĩ ũmwe wa mĩbango mĩingĩ mũno tũreka ya kũgeria kũnyitithania kana gũkuhĩhia gap kana mwanya wa andũ arĩa marĩ indo na arĩa matarĩ, tondũ gĩthomo nokĩo kĩngĩhota, tondũ twathomithia mwana ũcio agateithia family yake, ateithie itũra rĩake na ateithie bũrũri wake. Na nĩ njũĩ ndũngĩhota gũthomithia ciana ciothe kaunti iria ciĩna thĩna nĩ nyingĩ. Rĩtana rĩaku kũrĩ andũ arĩa angĩ na atongoria arĩa angĩ nĩ rĩrĩkũ? Ithuĩ twĩ kaunti ya Murang'a twathomithia ciana 3,000, na no tũrie acio angĩ nao magerie kuoya ciana, na njũrie oya mwana, no woe mwana ũmũhe 2,000 athiĩ cukuru acoke thutha wa mweri ũmwe aingatwo athiĩ mũciĩ gĩtĩ kĩu gĩakĩoyo nĩ mwana wa gĩtonga. No njũrie tũgĩthomithia ciana ici ũgacirora, ndũgatware 2,000 nĩgetha ũhũrĩrwo rũhĩ atĩ tondũ wĩ mũteti. Ũkorwo ũkĩũria mwana ũcio rĩ, mbeca ici ndĩramũthomithia nacio rĩ nĩ ikũmũteithia agathiĩ university na maica make macenjie, kana ndĩraheana 2,000 ũmũthĩ nĩgetha ahũrĩrwo rũhĩ. Na nĩkĩo ithuĩ tũroiga ithuĩ itũ nĩ scholarship, ũkarĩha fees yothe mwaka wa mbere, tamu ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, wa kerĩ, wa gatatũ na wa kana. Koguo no njũrie andũ arĩa marerutĩra tutigage kuoya ciana ugacoka mũtiga warĩkia tamu ya mbere akaingatwo agacoka gacukuru karĩa wahenetie andũ atĩ nĩ wagiria athiĩ. Njoke njũrie andũ aingĩ o mũndũ agerie kwĩrutĩra harĩa angĩhota, nginya individuals. Murang'a twĩna andũ aingĩ mũno mena ũhoti, o mũndũ angĩoya kana kamwe no tũoe ciana ingĩ 3,000, tondũ gũkũ nĩ kũrĩ andũ makĩria ma 3,000 mena ũhoti. Imagine o mũndũ angĩoya kana kamwe, thirikari ya kaunti yoe kana kamwe, nacio CDF nacio cioe, nĩ kuga no tũhote gũthomithia twana twitũ tũrĩa tũkinyĩtie 350 and above, na nĩ tumĩte family hinyĩrĩrĩku. Itanakũrekereria gavana, rĩtana rĩaku kũrĩ ciana ici mũrateithia na mbaca? Ciana ici tũrateithia na mbaca ndĩrĩa kũmera atĩ ithuĩ tũtina mbeca cia gũte, na
basari no itu kana scholarship to scholarship hindi ciothe andu aitu agithomo ni makoragwo magitia report forms koguo ni tukorwo tukimenya uria o mwana areka na kio ginya ono muthi ciana ni ciukire ciothe negatuciaririe koguo gutire mundu witikiritio heo basari ucokerio gathake uikowe ni urarigia kirathi ni tukanjaga scholarship iyo nega tugetha mundu ungi uri ogateithika tondu hatire matwa gutumira mbeca tugathondeka wakiri ucoke nawe uthie urege mune mathomo uinuke no nyende kuga ciana ciothe twete ngiri igiri mbere yo na rwisi thatu turekira gutire handu tuonete mwana urathia karegea to na family ya muimite family thini muno na ona ni wendi wao guteithia family na gutateithia bururi witu koguo the mind courage no de mere gutire mundu tungitekera guthie nake na mbere aiko ni mundu wa gutuguithia wangeci ucio ni gavana wa kaunti ya Murang'a na no akirikia kuigua no meguthie na mbere na guthomithia ciana iria ciikite wega no inde aciari ao matire no hoti na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma kiharo-ini kia Ihura kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia ngucokerie mwaro Gatho cia mwanya Victor Kinuthia na hau niho tugutirihira mohoro maitu kwa ithaa riri tucemania ciahanda thaa 7 thiini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki ngakuhoya wikare mitambo-ini ya Inoro TV.